Atumia mwĩtĩkĩre ciana ici. Arũme matirĩ wĩra wa ciana, by the way. Arũme mwana arĩa makoragwo hana nyina na andũ ao. No agĩra nĩ wa ithe, nĩ my son, my boy, my baby karĩa nduĩte. No na arũme matiguanagĩra tha nginya nĩ meranaga gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ. Atumia ndeithiai twende ciana ici. Single mothers marathiĩ maranjũririe wa mũratha ciana ici ona irua tũrĩhoyaga ũ na maburatha me bara. Brother yaku nĩ ũcio mũrebi ũcio wĩinainaga ũguo na niĩ nĩ ndĩ ũnũmĩrĩire ndĩmũikagia merĩ akanjĩra merĩre kĩndũ gĩakũ na mũndũ na wĩ mheshimiwa na nyuma kũmũthũkũmĩra handũ. No ũcio nĩwe brother yakwa, aya atheru ũũ ti brother ciakwa. Rĩu onawe wĩ single mother, ndĩrera atumia ona irua hoya ũcio ũcio kwanja e sawa, ndahana ta aya atheru ũkoraga nyũmba magwĩtagie mbia ũtarĩ. Ũcio ũgũthiĩ ũmũne matano harĩa kambĩ, mũrũguo mũtũme amũne matano wona egũtinda kambĩ ĩyo akĩina. Ndauga Kĩmani Wanjiru arue na ahone ici ingĩ ciothe nĩ ngoma. Ũngĩcoka ũthondeke atĩ ũcio ti mũndũ mwega. Ithuĩ andũ acio matirenda kwendwo. Na atumia nĩ ndĩramũthaitha wona waku nyamũ ici maranyua nĩ iragiria mahikanie. Wona waku atekũhikania tiga kũmũikĩria ngoma ũkĩmwĩraga akue gũtirĩ mũndũ waciara mwana agathika. Wona ndarahikania cera gũkũ matũra ndũkwaga kairĩtu gatarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũrehe o nyũmba ĩyo. Imondo ici nĩ ikinyaga handũ ikaguthũka. Reke harĩa kĩrĩguthũkĩra ũguo ũngĩkora kwĩ mũndũ wĩciarĩrwo ũthiĩ ũtinde ũgĩthinĩkania mwana atekua no waciaraga mwana akoraga. Ka kwĩ mũndũ waciaraga wake agakua. Na wa mũico rĩu, wa mũico biũ gavana mwarĩkagia maita matatũ. Wa mũico andũ mamenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgwati rĩrĩa twarathĩirwo nĩ Wangarĩ wa Maathai. Agĩtwĩra nature nĩ ĩgoka gũtũria ciũria. Tũgĩtema mĩtĩ tũtekũiguĩra bũrũri tha, thĩna ũyũ nĩguo watũkora. Hau waziri wa gavana mwarĩkanĩra na gavana nĩ mũkũrehe mĩtĩ yũke ĩhandwo. Waziri ũkandirikania hĩndĩ ĩyo ũgĩũka, ona niĩ njethe mĩtĩ njũĩ ĩhandwo ya matunda. Tũiyũrie matũra maya mothe mĩtĩ nĩgetha mathĩna maya matikanakore njiarwa iria igoka. Tũrĩhe kĩrĩa twathũkirie, ciana citũ igakora bũrũri witũ wĩ mwega. Rĩu koguo nawe mũndũ wa nduthi ũcokere mabuku maku marĩa wathomire anga science anga geography. Ũtige kwĩhenia atĩ nduthi ĩ nditũ rĩ yakinya maĩ ũkuĩte ta wa mũratha kwanja tondũ nĩ mũritũ rĩ atĩ nĩ ĩgũthiĩ. Ũcio nĩ ũrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩingĩria ĩyo nduthi maĩ-inĩ ĩhũthagia mĩbira ĩyo wa mũratha ũcio nake ũritũ wake ũkoya kũgũrũ kũrĩa kwa mbere mũgeturũrĩra rũĩ inyuĩ inyuĩ. Rĩu wĩke mathabu nĩ kaba ũngĩrara mwena ũyũ rũciũ ũgeteithũra kwĩ mama ũkĩmũtarĩria kũrĩa ũraire. Angĩkorwo na Jona nĩ erire wake araire thikũ ithatũ kanua-inĩ ga thamaki na mũtumia agĩtĩkia, onawe nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrora na ũrĩa ũkwĩyarĩrĩria. Program Kiswahili ya nao nĩ mendete ndeto. Nderwo njuge na ndakabana ndarĩkia nderwo njuge na Gĩthwaĩri. Ningetaka kusema kuhusu tano na koguo nĩ wega kuhakikisha ya Kabete High School. Kabete. Aya. Nĩ wona ũguo? Ũrĩa inyuothe. Ore, ĩno ya Kabete ũka mwena ũyũ. Rore marĩtwa ma ciana na mbeca iria mahetwo, kana o mũndũ ahetwo ngiri ithano ithano, leta hizi zingine na ceki cia Kabete Ward ciothe nĩcio ici haha. Nĩ twanengera chairman na mama yo na kamĩtĩ yaku nĩgetha tũthiĩ na ihenya gũtigakorwo gwatuka, tũbange ũndũ mwega nĩgetha upange watu wetu vizuri nĩgetha tũmenye andũ a ngũkũ, andũ arĩa megũkorwo makĩoya fertilizer oro ihinda rĩu, arĩa megũkorwo magĩkua Ĩĩ. Aya, na twĩna heshimiwa moka thutha-inĩ. Ah, ũka haha, ũka. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Nĩ tũthiĩte wega. Mheshimiwa mama yoto nĩ imagaragia arĩa angĩ onake nĩ ndagĩka ĩmwe tu. Etagwo Ngeca Tigoni, etagwo Ngaroia, athuretwo kũrĩa Ngeca Tigoni. Ekei tũmorere rũhĩ. Ũcio nake tũmwĩtaga Kongo Smart Kawanjiko wa kũrĩa Kiamwa South. Kia Mwangi Gatondo South. Asanti. Ũcio etagwo Gathoni. Ngoi Gathoni kuma Ruiru. Kuma Ruiru. MCA wa Guthukio. Thank you so much. Ũcio ũngĩ. Kang'ethe Gitau kuma Ngewa, Githunguri sub county. Ekei tware mũndũ wa Ngewa. Ũcio ũngĩ ndikĩmũria etagwo KT Kamathayo, our neighbor in Mogoga ward. Nĩ njamba ĩno, nĩ ici nĩcio cia njamba cia wa matangi, gavana witũ gũkũ Kabete. Na tutikwenda kumuiga nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria kũheana indo. Githĩ ti wega? No nĩ wega kwĩra gavana nĩ wega.